Mutonya we netukoberia nawe ndeto egie uria a Kenya makoretwo matari na kanyamu mathite na mbere ukorwo makihinyiririka niguo. Yes, thengio muno nigukoretwo ndahutiriria hau na he athuri manjira maratuthikireria muno mundu gwitwo Munga wa Mbuyu kuria ndei yake wa Murera na mundu gwitwo Brutu wa Kinuthie kuria Kumuthai. Kiria kiramakirie muno na riboti ino riu kiria kirakuite tatha ni haria maratwirire ati no gicunji gia 5 harĩ 100 5% kiraikara maisha comfortable. Sino matari na thina. No matari na thina. Acio nio marathi na mafuel gasla, ni orona na ma V8, ni acio Mheshimiwa Ikonya arauga mathite ku address okuria ni deputy president. Maguzite deputy president atia kwaria mabururi okezire mao makuhura ngofu. Na mutino uria twinaguo ni ati nio makoragwo mehokeirwo gutua matua marito ma bururi uyu na mothi wa na mbere na matuagira riu andu aya angi gicunje kia 95. Na hihi hau niho thina wothe uria twinaguo wa ati kwina disconnect nene muno ya aria riu me hari iguru aria maraikara wega na aya aingi me haha thi ni kurikana mundu etagwo JM Kariuki aigaga uyu ni bururi wa itonga 1000 na athini makiria ma milioni 10. Na koguo riu hau niho report ino riu irageririe gutuonithia ati kwina andu aingi muno mena thina, kwina andu aingi muno marabatara marorerwo maundu, andu maraharilai o muthenya na arata ati umuthi uyu wahianyu wona ngiri ni mutonyo kanjikiria igano gaikiria gikama igano kagereria he Joshua Mwangi tunini ukagereria he Ikonya hindi yo ngi rucio ningi muthenya wa Ikonya wakinya nake agatugaira ugu ati andu maraikara na ni arata na family. Na riu thairire iria cia thirikari ciheanagwo indo ta basari program ta ici nyonaga governor wa Matangi akiheana tucui fertilizer bebe cia kuhanda ati icio nicio a Kenya marari line nacio kahinda-ini gaka na ngeciria ni uhoro wa matondu ungirora taru micemani iria yothe nyonaga governor wa Matangi agithii taru ari kuria gwitu mwena wa Siguna kwari na andu makiria ma 5,000 Githiga kuria Githunguri kwari na andu 10,000 Ndikani we imagine andu 10,000 on a weekday macokaniriire guka kuheo fertilizer na bebe cia kuhanda na basari na tucui na maundu ta macio ni kuonania kwina thina munene na ndurabatara utafiti ungi kiu uguo tu kwiyonera uguo na maitho ni muiganu gukwira a Kenya mena thina na ni kurabatara marorerwo maundu mao. All right, wakiri mwena wa Murang'a na kuhana atia ndie kana kuhana mwena wa Gikuyu oirama ni ati mundu wothe muikari wa Kenya ungiuga gutire na thina no akorwo akihenania ni mamuturire muritu na o mundu wothe okiraga rucini kugeria kuhuthahuthia nigetha rucio rwake rugakorwo rwi rwega. Riboti yo wa mirora reke ndige muno kwegemera mwena wa andu percentage ya andu mena thina ndore riri andu magia na thina ri maracaria uteithio ku kiria kianjikira kina gikeno hanini no kina guoya ni ati around 48% ya a Kenya maracaria uteithio kuri family na arata ati mathina maingi maracufwo ni arata na family. Ngakura ni kianjikira kieha na gikeno mwena wa kuga ati andu ni maranyitanirira ni marathayanirira no kieha kianjikira ni tondu ati andu ha mu Kenya akorwa gicaria uteithio kuri thirikari aracaria uteithio kuri arata na andu a family. Only 24% marauga maracaria uteithio wao kuma gwe thirikari 24%. Iyo ni percentage nini muno kuonania ati acio no tume muhoko wao uri kuri thirikari. Uri kurania gicunje kiria kinene gitia na muhoko na thirikari ona hanini ndungenda ku interpret go turauga kiria motivate mundu ucio athiagacarie uteithio kuri family aikoro hari ndreciria ni ho gugunikira ni haria ri ti na option igire niguo handu hauthi hari weri gathie kuri maitho ma bururi. Exactly. The good thing hani ndrehoka kuri mwena uyu niguo. Yeah, the good thing ni atiriri a Kenya ni twendaine ni turathaithanira. That was the point good I drive. Now around 19% mai korwo maracaria uteithio wa kuri NGOs na andu a wendi mwega riu ari outside family na arata uguo twetekire tuge mwalimu wakwa wa commerce agithomithia gwe character mwe ndathomaga ya mbeca na ndera gwa ati mbeca ri koragwo ri very scarce dikio kana ya Kenya ni kuraihiriria ni kurayurite kuri andu tondu angikorwo mutigo wa mbeca ndionekaga muno ri
ndikane na Kenya nä gå kä å rä a kä å rä te må no nä tå kå hoya Ngai agä tå teithie na arä a maigä rä irwo å igä rä rä ki wa gå tå ma ciringi ä no ä kwakuhä rä rie må Kenya tondå no imå kwakuhä rä rie angä korwo indo iria ararä ma må gå nda nä cikwongererwo mbei no imå kwakuhä rä rie angä korwo mä cara nä yandandå ka arä a mandä kä two mawä ra-inä no imå kwakuhä rä tondå kå rä a må ranga kå rathiä å horo wa arä mi a maembe matige kå rä ra magå rwo må rä mi å cio wä na maembe akorwo na kanyamå må huko kamå teithä rä rie ciringi ä no tå mä teithä rä rie gå kwakuhä rä ria kwä Wanjikå nä å kå njä tä kä ria njuge atä Akenya aingä makoragwo nja wa bå rå ri wa Kenya na amwe nä arata aitå å guo no tå kä aragia nao na kå rä må thuri wetagwo Macharia wa Githaiga akoragwo kå rä a Amerika anjä raga atä bå rå ri wa Kenya ndamå ria tofauti ya ndora ä yo kå u kwanyu må rathå kå ma na raithi available na gå kå ciringi tå yå rire nä kä na gä kaå ndå anjä rä rie atä Akenya nä tå teaga mathaa maingä må no tå gä ka å rä a gå tarä doing nothing må ndå okä raga thaa 10 akauma nyumba thinacara okwa ikaraga Githurai arä kinya taåni kå rä a aroka wä ra thaa 2 agate mathaa matatå jamu-inä oka akä ingä ra obici akorwo arutaga andä kä two obici thaa 4 akoya ningä ndagä ka 30 gå thiä kå nyua cai thaa 7 ithaa rä ngä rä a ranji thaa 10 ona itakinyä te nä aumä ra ningä agate mathaa mangä mana jamu-inä ya kå inå ka so nä tugaga we are a working nation no mathaa marä a maingä tå korwo tå kä work doing nothing tondå må ndå rä a wä jamu-inä thaa ici må ndå ratå thikä rä ria e jamu-inä thaa ici ndarä na å ndå areka wa kå må teithä rä ria kuona ciringi å å guo niä no njå rie angä korwo nä tårenda kinya mamå tå rä re hå thahå the kinya kå hå thahå thä ria må Kenya å cio å rathiä gå caria må Kenya å cio korwo nä gå korwo gå tarä na jamu barabara akorwo no aguthå ke kuma Nyeri na matharå make arehange marigiti na acokange atagå te må thenya må gima barabara ciringi ä yo nä yakå hakuhä rä ria må ndå å rä a wä Githurai å roka wä ra taåni korwo nä gå korwo gå tarä na traffic transport nä yandandå kire tå hå thahå thä rä rie nä getha tå ingä hie mathaa ma må Kenya ma kå ruta wä ra ndä kare twanyitana hau he må thuri wä tagwo Ken na nä må tungatä ri kå rä a Murang'a na gwä kigwa njä rie na ndona kä hutä tio riboti-inä ä yo atä allowed 45% ya Kenya nä mambä irie twä taga side hustles atä ena kaå ndå kangä areka tiga karä a okorwo nä mwarimå ena ng'ombe ararä ithia okorwo nä mwarimå ena gatuka okorwo nä må ndå wa nduthi nä aigä ra må tumia kanyamå ka matharå no kona atä side hustle nayo nä agä irwe nä karenjwo må no na nä kä o niä ngenaga rä rä a ngona thirikari ciakinya makä må no cia mauti igä kä ra nyamå ici å rä a kå rä a macinani njigua igä two må rika mwici no nä nyendaga tå cicenjie rä twa tondå tå ngä kiuga tå ramå rä kä ra ici ndiå nä kå mamå rä kä ra nä getha mone tå ciäte cia kå må rä ka biacara ta rä u taåni ya harä a kä rwara å ngä thi taåni ä yo ä kä rä two kambro icoke ĩkorwo ä na å theri biacara nä ĩkå rutwo 24 hours nä getha gä kama angä korwo akå rutaga wä ra gå kinya thinacara rä no ahote gå comoka haha na thiä atware nyanya ciake hau kä rwara na ciendio angä korwo Joshua aumagä ra wä ra thaa 8 ä å rä a wa obici no ahote gå comoka na ateng'ere Murang'a na thiä arehe matumbä make thoko na magå rwo å guo gå tambia hinya kana å theri bå rå ri-inä mataåni maitå tå maraite nap nä getha kinya å horo wa side hustle tå tigage gå tuka bå rå ri na nduma atä gwakinya thaa 1 tå kahinga bå rå ri na taåni nyingä tigo taåni ya Nairobi å ngä thira gå kå macinani å kora taåni nyingä gwä kinya thaa 1 nä yahingwo korwo nä tå increase mathaa ma kå ruta wä ra no tå teithä rä rie ciringi ä no ndakwä ra atä nä nä getha uthuthuria å ngä å gä kwo hä ndä wengi percentage arä a momokete kwä ragwo kuomoka nä guo njiguaga rangwe jamta arä a maomokete makorwo marä aingä ingä nä getha itonga ciongongerereke tondå Akenya å ira wa ma nä aruti wä ra nä mena energy ya kå ruta wä ra nä harä a ciringi o kå u ä thiä te rä no tå increase mathaa ma kå mä etha angä korwo ithaa rä mwe rahota gå thå kå ma igana rä å ngä kä increase rwo thå kå ma mathaa 16 rä nä wona nä gå thå kå ma 600 no angä korwo ithaa å rathå kå ma igana na må rutaga wä ra mathaa matandatå å gå thå kå ma magana maigana matandatå tå increase mathaa ma kå ruta wahä njå niä ndaregana piå na å horo å cio waheanwo nä må ndå å gwä two Joshua haha nä kä ningä å horo wä giä matawa tarä u Kiambu gå tirä kå ndå gwä kä rä two matawa nä wa matangä ta Kiambu na Kiambu matawa mau maramå rä kä ra andå ahå tu makoretwo makä må rä kä ra andå ahå tu å horo wa kuga å horo wa matawa kana å horo wa jamu Nairobi ndä rakwä ra må ndå wä gä cagi na må ndå wä na kå rä a Murang'a å raigua tå kä aria å horo wa jamu Nairobi ona ndoä jamu nä kuga atä a ng'aragu ä rä a nayo na jamu nä indo igä rä iraiherä rie tathä na igå rå ona ndoä guo nä kuga atä a ngwenda gå twara rä rä gatonye må ndå gå two wahie nyå witå nguonie
economic indicators zile cionanagia bũrũri nĩ gũthĩna ũrathĩna na ngwĩre bũrũri witũ ũthĩnĩte na ndũthĩnĩtio nĩ mũndũ ũngĩ kana mũndũ tũgwethera kũraihu nĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte ya mwĩkĩro wa maũndũ ĩtũmĩte bũrũri ũyũ harakane nĩ ũcio kana cokete kuona ngathĩti ya Monday kana Tuesday especially Daily Nation ũgakora ĩkĩrĩte page ĩngĩ na ĩngĩ page 8 auctioneers mekĩrĩte magĩtaha a Kenya na mostly warora otoguo tũraiga atĩ Mount Kenya nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ mathĩna maya ma ng'aragu na kwĩremwo warora maũndũ andũ arĩa maratahwo mũno ngari iria ciothe iratahwo na mĩgũnda ĩrĩa iratahwo nĩ a Ndung'u Waithera Njonge Gĩkama andũ aitũ nĩo maratahwo nĩ wathoma ngathĩti ũmũthĩ ũhoro wa anake a boda marathiĩ akoya nduthi akaremwo nĩ kũrĩha na ndanaremwo nĩ kũrĩha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ nĩ kwagire wĩra ciringi 400 erwo atware ndarĩ na cia kũrĩa atĩ nĩgetha gũtigare atĩ he 400 egũtigia nĩgetha acoke atwarĩre mũndũ ũrĩa mũkombeire nduthi tũgĩthĩnĩte nĩkĩ tũthĩnĩte tondũ thirikari ĩrĩa twathurire mĩtaratara ĩrĩa yarehire yarĩ haraihu mũno na maũndũ marĩa yaragia na kanua kayo maũndũ ma bottom up na nĩgekĩra mbeca mũhuko ya andũ nĩ marĩ maheni ndwanyita marĩ maheni tondũ waki marĩ maheni tondũ waki nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũkĩiga Bibilia thĩ thirikari ĩyo ĩgĩtũkerwo atĩrĩrĩ ndioĩ gwathana kĩndũ kĩmwe kĩratũma thirikari tũthĩnĩre thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thogora wa maguta na ithuĩ twaingĩra nĩ tũkagũithia maguta Eia wakwa mokire makiongererwo na makeria ma ciringi 100 riu 5 na kindu andu magetwira atiriri thirikari irathanaga irari thirikari njuru muno ona ndingimenya uhoro wa gutongoria na kutuma maica ma andu maikare wega tondu ona thitima ni mamitwarite iguru muno ithuĩ nĩ tukagũithia thogora wa thitima thaa ici damu citu ni kweherio ni mai mahingũrĩirwo njĩra cia rĩũrĩro tondu damu citu nĩ njihũru nĩ wanyita no thitima no kwambata irambata nĩ wanyita andu ramatwirite andu aya matire na idea in fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũbango ũyũ na thirikari ĩno nĩ gũtũraga ona tiga nĩ Ngai nake ũregete na ithuĩ gwakorwo atĩ mbura nayo nĩkĩro na gĩturĩria mbura nginya January nĩkorwo nakona andũ arĩa mabangĩirwo nĩ gũkua nĩ reke ndege na andũ akwa andũ harĩrĩ ũngĩrora factors of production icio ndakũhe ucoke urore rĩrĩ nĩkĩ gĩtongagia andũ kĩndũ kĩrĩa gĩtongagia andũ kana kĩrĩa gĩtongagia bũrũri nĩ mo economic activity iria ciĩkĩkaga kuma harĩa thĩ mũno mũgĩkũyũ witũ atũragio nĩ kahũa gake kahũa karĩa thaa ici gethitwo gatarĩ kendie kahũa karĩa atarĩ na mbeca ndagĩka ĩno makandamia marĩa mũrĩmi witũ endagia ciringi 150 na kenda ũmũthĩ ũyũ makandamia marahũra mbira na nĩ ciringi 20 kilo ĩmwe iria ritũ nĩrĩo rĩu macani maitũ nĩmo mau maũndũ marĩa makũrĩa the basic things atĩ nĩ tũiga atĩrĩrĩ atĩ nginya ng'ombe ĩrĩa yakamwo KRA hau mũtarane kiro nayo nĩgetha ĩmenye ĩrakua ĩyo nĩyo mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩnayo atĩ wagetha gĩcunjĩ gĩa 5 kia indo iria wagetha nĩ gĩa thirikari atĩ wagetha ciringi 100 kĩng'ori nĩ gĩa thirikari in fact Kenya gũtwara handũ hangĩ na ngwendaga akenya manyite haha nĩ tũraheirwo rũni rwa ciringi bilioni 1 bilioni 155 tũracoka tũrongererwo rũni rũngĩ rwa bilioni 33 last week bũrũri iria tũigĩte tũtigũcoka gũkomba nĩguo ũcio tũragĩkomba rĩu ũguo ĩna arĩa angĩ makĩrio nĩ gũkomba rĩu ithuĩ nduĩka ici nĩ gũkomba kũheo kana nĩkĩ ndigĩoĩ nĩ tũrapropose irwo atĩ mũndũ wothe wenda nyũmba na nĩ marutaga igoti atĩ igoti rĩu nĩ rĩkũ-increase andũ arĩa makomborithagia nyũmba nĩgetha tuonanie nĩ tũhote kuonia IMF nĩ tũkũhota kũrĩha ngombo ici nĩ kũrapropose atĩ andũ arĩa makomborithagia nyũmba ona no makinyĩrio gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mbeca iria marogotaga nĩ igoti nĩgetha okorwo nyũmba ũrĩhagia ciringi 10,000 ciringi 3,000 nĩ cia thirikari na no mĩakora koguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ project ĩno ya housing onire haha ũkiuma ũkora ĩrakwo nĩ ũndũ wa kĩ ĩrakwo nĩgetha rĩrĩ nyũmba iria ciakwo ithe itigũkĩgũrwo nĩ andũ na ndĩrakwĩria itingĩgũrwo nĩ hasara gũtirĩ hasara ũngĩhota kũgũra nyũmba iria andũ arĩa mekũgũra ũreciria mekũgũra maikaraga kũu ũkũigua mũndũ aragũra unit ta 10 akomborithia na tondũ agũrĩte ya gũikara gũtirĩ mũndũ ũkamũria kũrĩa na tondũ nĩ mabanga mĩtaratara ya ũrĩa ũkomborithĩtie nyũmba agũthwo gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana egũtindĩkĩrĩria ũhoro ũcio ithe ti ũrĩa akomborithĩtie ithe ti egũkĩongerera thogora wa nyũmba ongererwo thogora wa nyũmba ekũrĩra kũ kwarema kũrĩa gũtararĩhwo igoti kũrĩa ararĩhio raithi ũguo nĩ kuga atĩa mũbango ũyũ wakĩrwo kwamba kũraga mũndũ ũrakomborithia kanyũmba gake tondũ ũrongererwo igoti nĩgetha mũndũ ũrĩa wagwaku aremwo tondũ no nginya ũkĩmuongerere rent nĩgetha agũthũke nyũmba ĩrĩa yakwo harĩa ĩrĩa ĩrerwo atĩ nĩ affordable yagũrwo nĩ itanga cikomborithie reke tume hau tũtiuma ũhoro wa manyũmba ngwendaga gũkwĩra mĩtaratara ĩho ya gũtũthĩnia ũgakora atĩrĩrĩ
kire kira tuma ruone akenya ingi gugituika mena thina ndirari na mutumia uranjirire atiriri thiku ici naruta wira gwa thirikari ni undu wa magoti maria mendekithitio no uhoro wa NHF no the new system kiria health act ni ona naguo ni mekwambia kurenga mwico wa mweri uyu ni undu wa andu aria matindikite mutumia ucio aranjira atiriri nie ndirari ha mundu wa kuhurira nguo o kiumia uguo thieti mweke wa wira athondeka aranjira riu nie ndironi atiri tondu thirikari ni negire mbeca nyingi muno maica ni marituhire nginya bia ni ongereirwo na ki ni ndiratwire ndirithiaga mitha ya mbere athia mitha ya gatatu kanitha athia haria St Peter and Paul Kiambu anjira nie ndithia mitha ya mbere nigetha ngoka ngehurira nguo tondu ndihota kuriha mundu uriku uria au ni hagora mundu mwe wa wira nyaga wira haro ucio ni mucio mwe tanjira mici yothe huragirwo nguo andu acio megucoka marore naku wathie mathukuru andu ni kurira na ndikio ndakwira thaici handu hothe mathiko mari athiku ici urona andu ta menda tamacoketwo ni kiundu kiria gia guthie mathiko muno no ni mathire kuria andu mahutite to extent ati riu ni marathie ati itura waigua kwina mathiko andu makona mokite na mena kihakiinje muno karigwo ta mundu arendetwo atia hihi ni haria haranjie ithi hari rio niguo andu itu hau mundu hotukinye andu makinyite mohikio karigwo ta mundu ciendetwo atia itu haria raini ni ithui ituregeire haria raini ni tondu riu guku ni gwikire atia ni kurigire low income tutirahota kuona mbeca uria turonaga biacara ni ciathinikanire kambuni no gubuta irabuta andu kambuni no guthira thima bururi manja riu maundu ni maingi njia gutarĩria no ni undu wa mahinda ndureke kegwo ngire second ta 30 peke yake hari maundu macio mothe ri kihonia kiriri githirikari ino icokere yambie mitaratara ya kunyihia magoti yambie guthondeka riera ria biacara na njira ĩrĩa yagĩrĩire irehe cost ya production ithi nigetha riri mawira maya taru for example turaiga tura create na kindu gigwitwa housing ati ni tura create mawira utarage fatara go create mawira na kwandika andu acio makake manyumba mau urage fatara kurehe cost ya production ya indo cia mwaka othi uthimitie gwe mabati magwe o mundu wothe ambie gwaka gwake na ndio mundu batigo weka na mutumia wake no fundi ya gukiandika ithe twaria me gukiandikitwo haria nikio turehe cost ya production ithi nigetha o indo ta irio cia nguku cithie thi andu mahote kurithia nguku indo cia ng'ombe ithie thi andu mahote kurithia ng'ombe tucoke hau tuthie tunyihie magoti matuike favorable to increase our tax base na gutigira mundu wothe ni ariha no ti kuhatiriria andu morire magoti tondu andu reke ngwire andu mahatiririo ni kurega marega kuriha magoti na kura moraga in fact ona kanju ni wega mamenye ni kuri andu makorwo kambi na mariragira oro ku kambi wira oni kindu kimwe mona ngari ya kanju kihuni duka ciothe ikahinga ngemu ethakagwo mwaka mugima ugathira na andu ati kwenda marenda kuhinga avana gutindikwo ni gutindikwo uria matindikitwo ni maica okay gikama wahienyo maundu merwo ni maritu na to mathiko kwi hindi ndaigire haha andu makiona kadirauga uru ati ona anake aria mokaga kwenja kaburi irima riu ni mongererekete muno na anake acio indo iria maretia ni maretia indo nyingi which is okay tondu ni makiagiriirwo ni gukorwo mahana uguo no ungirora budget iyo ri ni ongererekete muno ya kwenja irima na ti mbeca maretia no mutu na kiria mekurianiria nakio koguo no ukwire atiriri andu ni ahutu na njira imwe kana iri ingi koguo ni wega tucire ta bururi tuiguithania atiriri niki kiraria kiria kingi tondu riu ni riteire nguo na kwina mathina maingi tene ri mundu wanyu mwangiandikirwo ona muikumi ri ni ahotaga kumu maintain no riu kinya family yake ni iramurema no igua ahotaga family yanyu yothe na akahota gwake riu kwina thina muingi muno koguo kanyamu gaka getagwo spending power ni kagite mundu ni andikaga muiritu wa wira na akandika mundu wa kumuhingurira gate thiku ici urahingurirwo ni kimwana giaku ni undu uria kuhana na ndiraiga ni uru gwika uguo no uhoro uria wiho either mutumia waku ahingure wa hianyu kana kimwana giaku kana kairitu waku agiki uguo no tureka uguo tukinyite hau ni tondu waki nduri no hoti wa gukorwo kiandika mundu ucio. Number 2 gutiri na kionereria atiriri na riboti iyo ni onanetie ati rucio rwitu ri ni rwega ona Kenya haria mariri matire na mwihoko ati he hindi roka tokeni icoke thi tari u January ri
andu aria maguraga token cia ngiri mari tukihinga mwaka mari 30.6 iriu ireti iria igikoragwo iguru riu ni 27 point something koguo ithatu ni thiu na nyamu icio mweri wa kenda mwaka mwituka na tuge kuma mweri wa gatandatu na kuria 2022 ri mundu ni aheagwo kuma 60 ona rema ciari iguru muno ni ya 5960 riu no urore rate yo yothe igwite hana atia riu uraheo 27 unit hari ngiri imwe that can tell you mundu uyu no ahuthire ngiri igiri o kiumia kuringana na uria mucii wake ukihana riu ni mundu wa wire kwandika ikani gwake gugukorwo na thitima koguo ungirora maundu maya mothe ni thirikari icurania atiriri hihi kana ga tax policy gaka gaitu kena thina na ni ngoretwo ngiuga haha atiriri thirikari urugamu utonga wa thirikari kana economy ya thirikari ri titunua twa atongoria ayo kwi maundu maroragwo toguo waigwa mheshimiwa Ikonyauga ati ni urarora kinya cost of production kuhana atia riera ria kiwonjoria bururi-ini ri kuhana atia Medihill irari thibitari nene muno haha opposite Aga Khan na gutire thibitari raihuragwo guo 94 doctors are away ni mathie andu acio marakoragwo mandiki tiga riu na ndagitari tigana na macini no he mundu thambagia thibitari iyo he mundu wiragwo hu wiko iyo City Park ikoragwo hau ni hari thoko ya matunda na gutiri andu macapura ya matunda maingi mathibitari mau meri Aga Khan na Medihill makera andu acio thenga wamera atia riu matunda maria muraguraga maingi ri cokia ithi meaning onokorwo ina mundu na kuria arandikite ri nake ni ekumwira ndagitari ni iria ndiratwaragira matunda ri ni irainukire ona winuka koguo kihonia ni kiwahianya tugithie na mbere no muhaka aya metagwo twerirwo ni anana matukontrolagira economy ya bururi no muhaka mamurike maundu na ni nyonaga governor kana ti governor ni mundu gwitwo CS na nikorari na fununu ni akinyite handu akahana kangiandika marua ni tondu uria murauga ri ndiguo ni ndirona ha mathabu-ini maya no anyita we uroko kaiga mbeca cia basari ni ndiraheana no ni ndarora ndi mundu wa treasury ndire nacio mutiri onake no anyita no korwo ni mathikiririe andu aria ona nio mamahete wira ri tariu ungithikiriria kama uthuge uthikiririe Njugu na Ndungu abotigane nacio mahana tari agi siasa wigete State House thikiririo uyu urakwira atiriri gwathi uguo guthiite ri abaturugamie mitaratara eno na twaga ri nie ni nyona akahe handu agakinya tutigukiuragwo guo muthuri uyu gwitwo maitho ma bururi arauga no ni ndirona kai kurikoragwo kurikinya handu twirwo compulsory acquisition ya kiria ki account-ini yaku alright wakabere tutite na mbere na baratha muthenya wa umuthi no kuririkania toko twikandro tugethi kurekereria ririkana pay bill number ni 919155 account wikiretwa Kameme amount gatagati ga ciringi 50 nginya ngiri imwe tukuhurira maita mbia icio ciaku na ngiri igiri reka tuigire thiini wa kirima gucanio kwina bara kuratuika we niwe kingpin we ni mutongoria witu ndietwo guthie nako bara gucanio tubiri nawe mutonya Joshua ngiatwira yaragwetwo Joshua horo ndio gatagati by the way ndio murano wake gwitwo Ndindi Nyoro akirugamirira Muranga obote Muranga ina representatives kuligana gweciria Ikonya arauga uhoro ucio kuma ngoro na ni wega uirama ni ati ni kiraria na ne bururi ni uraria na uirama ni ati turi o haraihu na githurano kiria kihakuhi guka no ndungihinga andu kwaria democracy ria twaruire yaruire na maithe maitu yokaga nigetha o mundu akorwo na kahinda kana ku express views cia kwitiga iri kiraini kiria njiguite ni njiguite a Kenya aingi makiuga ati marora ni marona mheshimiwa Ndindi Nyoro no akorwo ari president wa rucio matirauga wo muthi wa rucio na andu aria ingi ni njiguite gutire mundu ugite ati mheshimiwa Ndindi Nyoro no atuike president tondu aumite Muranga iyo ni argument ona tutangira ku entertain mheshimiwa Ndindi Nyoro ndaratuika ati no atuike president ati tondu ni mwanake munini mheshimiwa Ndindi Nyoro ndarerwa ati no atuike president ati tondu areretwo na thina ona okorwo akirereirwo thina-ini mheshimiwa Ndindi Nyoro kiria kiratuma oneke ati no atuike president wa rucio ni wira uria arutite kuria kiharu gikabu-ini kia Ndindi Nyoro
nĩ wĩra ũrĩa arutĩte kũrĩa Kĩharu tukona ake renovate mathukuru ati thukuru ciothe cia Kĩharu cia public cia primary 112 ciothe ciina tairo na nĩ njeru agakorwo uhoro wa secondary kinya githomo ati muciari wa Kĩharu mwana wothe arathomera thukuru wa ndĩ wa Kĩharu ararĩha ciringi 1000 o tamu na o Friday ya muico mwana ucio akone arĩa cabaci agacenjia kinya diet ciana igacoka thukuru nĩ ciambĩrĩirie chapo ciambĩrĩirie korare cabaci every Friday ongorora kinya mitambo ni ukuona kinya uhoro wa Friday ya muico wa mweri Friday ya muico wa mweri kuko nĩ once per month kinya thukuru ciana ikaingĩha na ongorora kinya ũrĩa kũrerwo percentage ya ciana iria thukuru Kĩharu ciana nyingĩ cia ma secondary na performance ya all the day schools cia Kĩharu na nĩ kĩndũ kĩin the public domain ĩrarĩ na increase wĩra ũcio arutĩte ũguo ndwetĩkĩra kũhũta kũratwara andũ harĩ hena irio tugithoma rĩ ndarĩ ng'aragu rĩ gũtirĩ kĩndũ handũ tangĩtwarĩrĩria mũndũ that we agree na gũtirĩ mũndũ wĩna ũngĩkorwo na argument nayo ona Jesu kwĩ handũ akinyira kĩrika kĩama kĩa kũhũnia nda so nda no ĩtware mũndũ hau no mũtukĩrĩa kĩhĩta batene atĩrĩ mwana ũcio ndanathi thukuru tu kũrĩa athi thukuru na athoma auma na kanyamũ ndĩndĩ nyano akĩruta wĩra rĩ agakĩoneka wa Kenya nĩ marauga atĩrĩ twarora mũno nĩ tũrona president wake wa rũciũ no ni na ndarigwo inegene rĩa rĩkĩrĩ mainĩ rĩa ki tondũ mwecimu wa Ndindi Nyoro ndarĩ auga handũ atĩ nĩenda gũtuĩka kingpin ona Wanjiku ũrĩa wĩ Mauti Kenya ndarĩ arauga atĩ arenda Ndindi atuĩke kingpin arauga Ndindi atuĩke ki president hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũtuĩka kingpin rĩ ũcio nake twagĩrĩirwo tũmũsupport atuĩke kingpin wake wa rũrĩrĩ tondũ gũtuĩka president na gũtuĩka kingpin nĩ indo igĩrĩ tofauti andũ a Kenya arĩa aingĩ marauga mwecimu wa Ndindi Nyoro tũrona arĩ president wa rũciũ ti deputy president wa rũciũ no angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũrenda gũtuĩka kingpin rĩ ngauga twagĩrĩirwo tũmũsupport na mũndũ ũcio gĩtiro kĩu gĩa kingpin ndio gĩthuranagĩrwo kũ tondũ katiba-inĩ niĩ ndagĩthoma na ndithomete katiba ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ngona na kĩndũ gĩtagwo ndona njĩra ĩrĩa ũgereire mũndũ wa Ngai tũrakuona mũikari wa Kenya nĩo athuraga iturwa ithathatũ agathura MCA agathura MP agathura women rep senator governor na president no nĩ njiguĩte andũ marauga nĩ marenda gũtuĩka kingpin ya Kĩrĩma ona mwecimu wa chairman Maina Njenga ona akĩario ihenya-inĩ rĩa gũtuĩka kingpin wa Kĩrĩma agĩkorwo mũndũ nĩarenda gũcindana na Maina Njenga rĩ tũmũhoere Ngai na tũmũici well no namba igĩrĩ namba igĩrĩ which is very important ndakwĩra tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩpush candidature ya mũndũ na kũndũ kũrĩa mũndũ aumĩte tondũ hau tũgũkorwo tũkĩhũrithania ithuĩ a Kenya wenyewe kwa wenyewe miaka yo sigiste tukoretwo na ma president maumite county ithatũ tu Kiambu ikaruta merĩ Nyeri ikaruta rimwe Uasin Gishu gutire mundu kinya wathire ballot ni guthura president William Ruto tondu umite Uasin Gishu gutire mundu wathiite guthura president Mwai Kibaki tondu umite Nyeri gutire mundu wathiite guthura Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu umite Kiambu gutire mundu wathiite guthura Njomo aria mari kuo tondu umite Kiambu athuragwo tondu nioneka enda capacity na capability cia ku deliver aikarira gituro kiu kia president no kiria gwikaga ni ati ruhuho ni rukarwa giuteti taru ruhuho rurarwa hindi wenge kurai na ruhuho rwa UDA yeru na kuri andu maingirire office makuo ni ruhuho no gukihotekeke matiri no methima miaka eno mwaka ucio thirite makarora gikabu-ini kiao makona na gutiri undu njikite substantial ingira Wanjiku njikite agagethimira agakiona kiria popular ni kia guthi nakio arenda guthambio ni kagoti gaka gatheru ka Ndindi Nyoro athire twairwo tumere matige mundu ni arute wira gite-ini kiria ari tondu na mwecimu wa Ndindi Nyoro atukite popular ni kuruta wira MP wa Murang'a agikorwo wi senator ruta wira waku wa oversight okorwo wi women rep ruta wira waku okorwo wi MC ruta wira waku okorwo wi governor ruta wira waku president arute leke wira warie na wira wa Ndindi Nyoro ni waritie ndenda kuria kiuria kimwe tu tuyuria ciuria o igiri tu na ruenegera tugenda mahinda ma mundu wothe kuka ati ndiuria atiriri MP wothe wi bururi wa Kenya anengeragwo kigira gia CDF kia milioni 140 oro mwaka ngauria rigu atiriri maundu maya Ndindi Nyoro ekaga na kuria koretwo agithie bururi mugima ona maharambi na nitwe nginya musara uria rihagwo Ndindi Nyoro thiku ici ndaruta kindu kinyihire gitinje milioni na ramuigwe harambi kundu gwitwo Kapsabet ukamuigwe harambi Mombatha ukamuigwe harambi ku akoretwo agithie maharambi kwanja kanitha-ini muno na maundu maingi muno mandu bururi wothe ngarigwo atiriri ngaiuria atiriri Ndindi Nyoro uyu wario nginya kwake nginya thukuru ciario nginya Savasi niwe muruti wira gukira ma MP maria mangi mothe ma MP mangi mothe ni gukiga makigite ati matingihota gwika uguo mendeke uria Ndindi Nyoro endekete kana hihi he mbeca onaga makiria mao kana hihi he mundu uramutindikiriria uramuteithia
nani ya fulani tokorwo mbeca ici irathie kaheana cirĩ mahandu tokorwo project ici irahota gwĩka nyingĩ nginya gwaka mabarabara na maũndũ maya mothe ti mbeca cia CDF tondũ nĩtũkĩciĩ ũrĩa igayagwo maũndũ marĩa ireka ũngĩheo audit ciake na meciria ũrore mathukuru marĩa akĩte kũrĩa wothe kĩrĩte tairũ na kambũrũ na kĩĩ no wĩcirie MP wanyu nĩ mũkĩgu no njĩka mathabu no one atĩrĩrĩ cia Ndĩndĩ Nyoro nĩ igũka mirioni magana merĩ me kĩndũ na mahetwo igana rĩa 40 koguo nĩ ngeciria atĩrĩrĩ ĩno wakora nguru ĩno ĩ metha igũrũ nĩ kũigĩrĩrwo ĩraigĩrĩrwo handũ harĩkũ na haha nĩ division ĩrenda kũhandwo thĩinĩ wa kĩrĩma na reke ngwĩre ũndũ mwenda igĩte atĩrĩrĩ haha last week na nĩ ũhoro ũcio nĩ wambĩtie kwĩyonania nĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ o andũ nĩ mekwambia kumana wao Kĩrĩnyaga ithe matirakiugire mena kao getagwo wa igũrũ andũ a Tharaka Nithi nĩ mekuma no maige atĩrĩrĩ ona twendaga mũndũ gwĩtwo Kindiki ona nĩwe warĩ witũ ona nĩwe andũ mendaga andũ othe nĩ meoka magĩkaga ũguo mwaka ũmwe na nuthu kuma twathurana harĩa tũbatiĩ tũgũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra harĩa andũ makoretwo mahatĩrĩirio mũno tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna debate ĩno mahinda-inĩ maya nĩguo ndĩrenda kugania hakwa na njokerie tondũ njugaga niĩ ndaiga weka wega ngakwĩra nĩ weka wega weka ũru ngakwĩra nĩ weka ũru deputy president wa bũrũri ũyũ o haha hararumanĩrwo haha wa matangĩ ararumĩrwo haha deputy president nĩ aigire wega mũno akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtiganei na mbara ĩno ya gũtagũkania tũthiĩ na mbere twĩta kĩrĩma na nĩkorwo no etĩkĩre tũthiĩ ũguo na aketekire maundu maria aigite ni ekuoya eke ta makahua na mamacani na maundu maria mangi amatwarithie aigagetere ni ndikwenda inegene ona nyumo mucamanio wa kahua na nikongerereka ni gakinye igana rĩa ciringi 50 ndikwenda inegene iria riu ni ciringi igana rĩmwe lita korwo uragiria andu kwaria ni uria wira urutikire andu no mone sense uria reka atia uraiga na ndimucokerie ngatho tondu wa riri oro hau ni igire undu tuteciragia no aige ona ni atumire MP wakwa witagwo Macua ekore matawa-ini tondu Macua ni ambitie uhoro wa andu aria masapotaga agofu aria masapotaga thirikari na aria matasapotaga munene wake akiuga atiri ni turatigire gucoka kwa ihoro wake wa maundu maria mathirire na rikorwo Rigathi wa Gachagua ritwa uhuru ro rikume kanwa-ini na maundu maria mathirire na andu aria magũire na mekire tutwarithie bũrũri ũyũ na mbere na debate ĩno ya Ndĩndĩ Nyoro kanu mwambe mũtũtigithie ihinda rĩrĩ tũkuhĩrĩrie mwambe maũndũ maya ma ng'aragu twambe tũthiĩ namo ta ma cost of production atugira haha tondũ niĩ ndarora horo wa mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro he mũndũ ũramũtindĩka na ndaramũtindĩka kĩndũ kĩngĩ oke agayanie kĩrĩma. Okay, Mutonya. Thank you muno wahianyu. Matthew 11:12. The kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Matthew 11:12. The kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Ucio ndio thamaki wa iguru na kwiragwo andu aria maugiraga kia hinya makegwatira ni aria makaugira kia hinya ucio ni wa iguru wago kuthi no oguo mundu ungiaga guthie siasa-ini na kamani ya gukuotete hau mbere-ini siasa-ini ungiaga guthie gwitia kindu kia hinya ndugukiona kiria mundu etagia nikio uheagwo no ti kiria wagirirwo ni kuheo umuthi uyu kwina andu aingi muno mangikana tuika president athomu economist mena maugi munene muno no utongoria ucio wahirwo William Ruto to no maugirire kuma haria akiambiriria na akiuga ni arenda na agitikia ni agirwo ni gutuika president akiutindika nginya ria mwico hindira tuikire president ndenda kuga atia ndenda gucokeria wa mbere Ndĩndĩ ngatho ndiramu support na gutuika president ndiramu support na gutuika kingpin no ndenda kumucokeria ngatho tondu eta muyuthi mubeu njithi ni okirite na kaiga ni ndirenda haria akaima haria iguru kwiragwo mutongoria utenda kioneki ti mutongoria kwiragwo faith without action is dead we ena witikio na ni areka kaundu karatuma deputy president wa bũrũri ũyũ amwarĩrĩrie handu orokite Kiambu kwarĩrĩria maundu agirarĩtie maundu maingĩ mũno ma development araria cia Ndĩndĩ president akiaria aratindika araria riu maundu maya ni muingihire muno ciaca ici cia Rigathi na Ndĩndĩ ni cikurũgamia wira wakwa kana ni cikotomia kioneki giakwa na mitaratara iria ndinayo ya wira koguo nginya hau ni ndira support Ndĩndĩ tondu ena kioneki na ni arakirutira wira na agatigirira ati we ndari na guoya tondu kwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene no akeri agikurwo he mundu duika ni gwitikia tetikagia na ni mu baratha tondu ndi njwe ni athikagiriria baratha muno deputy president Rigathi Gachagua tafadhali tigana na maundu we ni with the senior most politician in Mount Kenya ndiyo endaga kwirwo nu kana endaga gwikwo atia nigetha amenye niwe senior most politician thini wa Mount Kenya ti Maina Njenga ti Ndĩndĩ Nyoro ti abunge acio the mararia ti masenita ti magavana ni Rigathi Gachagua hindi akamenye uguo netikie uguo
niguo maundu maya mangi make mothe makahingũrĩrwo niketa tuharo riu tutu tumwe tutiga ati ndagakorwo agituana tumaharo tutu akoragwo agithie tuharo tunini twa guthie Meru guthogothania guka Kiambu agathogothania agathie Murang'a agathogothania ngurika kwanja Murang'a nginya MCA metirwo mathie kwa deputy president bakiuga we niwe muhuthu o matingikira ngari ya kwicigiste maguta mathie kwake na niwe we na ngari imwe no guka tuharo tutiramuteithia ona hanini ni a concentrate na wira wake 2027 hatiri handu William Ruto aramutwara no muhaka magakorwo me irebe-ini me hamwe William Ruto nioi angieheria Rigathi Gachagua tigiti ucio no aharagana ndangienda kurehe githigithanio ta kiu haro hinya uyu wothe Rigathi Gachagua arahuthira tha ici wa kucaria kingpin na 2027 na 2032 ni aweterere after githurano hau niho haria wonire William Ruto na Uhuru Kenyatta maumukanirwo thutha wa githurano tugia ta gathoma ta ngatho na kwero William Ruto niwe president 2027 na Rigathi Gachagua niwe deputy president hau riu niho riu mathina make makanjiria hinya uyu wothe ni atige kuhuthira tha ici ni awige tondu haria ugabatarania na akaubatara miaka 5 na ni athomete na William Ruto koguo agikorwo ndanathoma hindio matura mafuatanite na William Ruto makimutetera hindi no atura atengeretio nginya akarutagwo gwake njaga atwaragwo magotini na niona marundu macio matire mamu tondu nginya no ni no arafuata nginya jaji ucio maundu macio mothe agikorwo ndanathoma kahinda kau ni ndiwe ni githomo kiriko kingi arabatara kuma 2027 actually 2027 September twa mathura August yakinya September riu hinyo ucio wothe riu agakorwo urorereirie hau ndio niguo akamenya riu haro riu yake binafsi ya kurwa gutuika president 2032 kana kwenda gutuika kingpin hau niho maundu macio mothe makanjiria. Alright, okay, reke turekie na gikama ni ndona ndina ndagika nini nyanjiririe o hau arikiria guthurwo kwa thirikari ya Kenya Kwanza 2027 determining factor ni uria megukorwo marutite wira koguo korona mambe marute wira ri tutingikorwo na haro ici ciothe wa keri o hau anjiriria mundu wina kioneki ni wega muno gukorwo nakio no heze ndung'u inire rwimbo ti andu othe meragwo kioneki kiria uri nakio amwe no magithararie koguo ni kuri timing ya kioneki giaku na mundu okite akauga atiri riu we deputy president tondu murakiuga ati ni mundu munene muno ndagirwo ni kwaria senator mugima waku makuria gugwitwo senator wakwa Nyuturi akauga atiriri agikorwo president ndugakorwo na ndindi irebe-ini 2027 tutiga guthura ta Murang'a we deputy president ugwitwo Gachagua ri no wage kuria ndui rimwe andu monaga ati wi munene muno wi muteti onawe ona ukirora maundu wi muteti no ri mundu na wi mundu koguo ni wega tu behave agetandu tondu ndugwithie uge agikorwo tithwi warora uguo ni urona Rigathi na gitumi gia kwaria tondu ni watakwo kuria Murang'a na korwo ndatakitwo ni ndindiri tutitwo na ndindi akira senator we ndakwira okire na ndindi arafuata makinya ma munene wake ririkana andu ayo the marumagirira Ruto kuruma Uhuru no Ruto ndarumaga Uhuru wanyita no ayangi othe me haha thutha mokira mahura Uhuru uria othe mekwenda koguo ni mundu ugwitwo Joshua Mwangi ndangijiguithia uhoro wa Nyutu na ndangijiguithia uhoro wa mubunge wakwa ugwitwo Muriu ati marario uguo matiramenya niki kirathie na mbere no njugi atiriri jokerie tondu mathaa hatikiri jokerie mheshimiwa Rigathi ngatho ni uria arahandurire issue iyo hindi yo ari Kiambu augire atiriri mundu ucio wina kuunja uroka gutugayania koguo ni address de handu na ni ahutirie bini handu kinya muthenya wa ira bini yo iraripuka irauga uhoro ucio onoko ni turamenta andu tikwenda kuigua ringi koguo bini ire yagirwo ni kuhutio ni irahutirio na iramenya ni hinye irahinguka na ndaike mwetu na second imwe tukiria njugi atiriri ithuothe haha ni tuthia mathukuru maria twathomeire na makiria kinya ma high school kwariria ciana na angikorwo ndi engineer uthia ukoria kana ukenda gutuika wa neneha kamwe ni kauga gatuika engineer ndungikiambiria gucindana nako na niko karauga ni gagatuika na gatina tuma betu wage gutuika engineer tondu ni engineer wa tha ici ni kuraringana na level cia githomo number 2
Uhoro wa Ndindi gwikira tairo na ni muhecimu Ikunya Ndirera ambiriirie 2017 tiga gikorirwo ukima 2017 kwi mbeca keagwo nyingi ri no tukiugire mbeca cia kiambiriirie turekeria oro oruti wa wira wa muhecimu wa Ndindi Nyoro wambiriirie tene ndo nambiriria ati to ni athurirwo ria Kenya. All right, haya reke turekeria hau. Asanteni sana waheshimiwa. Ati mutumia waku ni akoe mutumia wake next year ndio kwambia wapokoria mundu cia kwira ati haya. Thank you waheshimiwa ni gukambara Ngai aromurathima muthenya wa Wednesday kimwe gikite ndio kena twakorwo tugicemania ha kana na gatonye. Thank you so much metabuni ya kameme kau kama gene tugutiga magikiriro mbeca